Arudu, Ratus of Kiriakwaka Imono. Amen. Mother Yarogo, sir. To get a report to get a time to get a two hour and to get a go on a little movie. Nagaya for us. Thank you so much. Can I hear me? Dressiria. Very to hit him again. We go on a little cafe already, and then I don't know if you dare. There are quite a lot of memory going in him. I come on to get rid of our going into no go to Hoera. Thank you so much. Joseph,
professional dancer ikarade ikoda kumuthaitha turegu ekeitho wa Joshua ejetuka kaga kuka kuma kuria German ni ga surprise mukoro nginyagwa odna kogati kumwirita ni karoka emuona mukoro wake age surprise wo shita go surprise asa ndari na mulimo uri aweta go epilepsy utikagalia go siri ate wa Joshua ate ndaraigwa wega wa Joshua toko inagoro ugo tugithie kuina ona kairetu gake rwimbo ini rigo rarigo kaga tukwaritie na kukanjira ke Germany na kanjira family ndiri na thina me sawa wakinya ate a Germany athamira Bruce Springs o hau hau boom wa Joshua wewe ungie maundu ni mega ndenda tuhoerwo na ngainya kukurathima karibu sana tawabu tugate Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Anashukuru Bwana na nafikiri ni wakati wa kuomba sababu dada ameingia. Ndipo mambo yote tuanze rasmi. Kwa hivyo hebu tuombe. Nitakushukuria kado Jehova Ngai wetu. Ni ndo wa wega wako na utugi wako kuingia. Baba thank you. Wewe utukonege kanya mothenya uyu. Uria wothe wi karobiki. Jesu ni mwekita maudu mega atutigira gucokia gatho icio nikwira na twira ni gikorwa muthenya uyu na mwathani ni uritumite utuike wa gukinyanira yukia gatho gitio na kugocwo mwathani ni tondu ukoretwo hamwe na ithuĩ kuma kiambiriria nginya haria turi ni twatia gitwa ria kuria muria ni undu uiyuritwo ni kwihokeka ukaiyirwo ni hinya ona uhoti wa maudu mothe Ngai thank you ni tondu uria turire gikaro giki agitumike okene nikio gya kinya mbere itu riu twina handu wa gucokeria ngatho mwathani ni undu wa mwari wa ithe witu twetega moko ine ma kuma thama kiuri hinya nigetha mwathani utuike wa kwambaniria na ithuĩ riu ngoro citu ciuritwo ni gikeno kia mawiko maria wikite na ciugo ciaku itwiraga tukugocage ni undu wa mawiko maria wikaga tukiagite kuona giko giki kia magegania na kihotete ngoro citu nitoe maundu maritu manoneka nore mkai wa mwoyo ithuĩ ni ngatho turacokia muthamaki mwega ithe witũ yũkia ngatho ici makĩria nĩ tondũ wa kũmũrĩna rĩu nĩ twambĩrĩria igongona ĩtĩkĩra kwambanĩria na ithuĩ muthamaki nĩgetha maundu mothe megwĩkwo ũtuĩke kĩambĩrĩria nĩgetha ũtongorie mothe Ngai kĩrĩkĩrĩro kĩamo kĩrĩgocithia rĩĩtwa rĩaku na wĩtĩkĩre na ithuĩ tũrĩrĩria na kĩrathimo ariathe megũtungata ũtungati ũyũ Jehova mũnini na mũnene Ngai matambũrũkĩrie guoko gwa kĩrathimo ona gwa tha nĩgetha Ngai wa muoyo ũmeke wega ũndũ ũrĩa ũgũtũma ngoro ciao o harĩa irĩ mwathani ikwĩre nĩ wĩkĩte wega yũkia ngatho rĩu mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria baba matuinĩ na gĩtagatĩ na kũrĩkia ndatega maũndũ mothe guoko-inĩ gwaku nĩgetha mothe marĩrehe ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku rĩamũre thank you ni tondũ ũrĩa wĩkĩte mũthamaki maũndũ mothe twetiganĩria rĩwe twĩna mwĩhoko atĩ mothe nĩ megũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itherũ Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ amen wana watende mema barikiweni amen tũmũhũrĩre rũhĩ rwega no tũekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega rĩu nĩgetha tũingĩrie atungatĩri aitũ o harĩa marĩ merwo moke rĩu tukiina rwimbo rũrũ rugaga wahotanĩrwo mbara nĩkĩ atĩ wahotanĩrwo mbara nĩkĩ na watungatĩria itũ o harĩa marĩ makorwo makĩingĩra nĩgetha mũbĩa itĩ ciao ciĩ haha na noho megũikara rĩu atungatĩria itũ moke na Ngai witũ nĩ akũmarathima rũgamai na igũrũ ũndũ wahotanĩrwo mbara nĩ tha na ndũkarũrenge na ndũgekĩre rũngĩ nĩgetha na watungatĩria itũ wambũiwa njora merwo moke rĩu nĩgetha tũbange maũndũ macio mai nĩkugetha tũkĩre na igũrũ rũgamai na igũrũ rũgamai na igũrũ rũgamai na igũrũ tene The gospel CEO. I'm a man of my own.
reke rĩu tobe tũingĩrie atungatĩri aitũ angĩkorwo nĩ makinya wambũi nĩ makinya aya ikarai thĩ rekei atungatĩri maingĩre atungatĩri maingĩre